Rũthiomi rwa haro ya kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ rũronekana gũthiĩ rũkĩoyaga mwerekera mwerũ, kuona matukũ-inĩ manini mahĩtũku ndereti ĩkoretwo ĩrĩ ya kana. Haro ĩno ĩrongoreirio rũrĩrĩ rũmwe, na rĩu rĩendekithia rĩa gũcenjia icunjĩ imwe cia watho wa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro rĩronekana kwerũhia mĩario ĩgiĩ mbara ya ungumania. Gĩkundi gĩa atongoria magĩkararia ũrĩa kũrerĩkana atĩ watho ũcio ũrongoreirie kũnyihia mahinya ma honge cia DCI na DPP harĩ gũthuthuria na gũthitanga ciĩko cia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Tafadhalini hiyo mswada ya kusema ati CID isipigane na corruption, sijui DPP asipigane na corruption. Sasa mnataka kufungia corruption kwa sanduku ili kila kitu hiyo inafanywa kwa sanduku moja. Hiyo mkatae. Mĩario ĩno ya atongoria yũkĩte o rĩrĩ mũmbunge ũyũ augĩte atĩ watho ũyũ nĩ ũtaũrĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, akiuga muoroto wa mendekithia ma mogarũrũku marĩa aheanĩte nĩ kũhũra njeki mĩhang'o ya President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto harĩ kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, na ona thengia wa gũkorwo Ndindi nĩ mũrũmĩrĩri woma wa Ruto, mĩario yake ĩkĩonekana gũthiĩ mũgarũ na kĩheri kĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru Ruto, arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra rũhonge rwa DCI nĩ gũkuruhanio harĩ haro ya ngukumio. Mimi nikabadilisha hiyo bill na nikasema ukipatikana umeiba pesa ya umma, kifungo itakuwa not less than 10 years na fine nikaweka not less than 1 million. Criminals are in the forefront of defending a DCI. Then that DCI has lost credibility to continue being in office. Na ona gũkĩrĩ ũguo, mĩario ya atongoria ya ĩthiĩte na mbere na kuonania bata wa gũkorwo makinya marũmu magĩtacũkio kũrĩ arĩa marekũĩrwo kungumia mbeca cia mũingĩ. Nataka kuambia bwana DCI, bwana DPP, Rais Uhuru Kenyatta, usiogope kitu hata kidogo. Pambana na ufisadi hewani, pambana na Kĩũria gĩa kana kũrĩ na ũteti ũrĩ thutha wa rĩendekithia rĩa mogarũrũku ma watho ũyũ gĩgathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, ataaramu nao makĩheana woni wao. Mũheshimiwa agĩthondeka ndagathondeke na mũrengo, na ndagathondeke na emotion, na ndagathondeke rĩa kũgitĩra mũndũ mũna. Ũteti ũyũ wĩgiĩ haro ya ungumania ũkĩte o rĩrĩ President Uhuru Kenyatta athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ haro ya kũhĩtana na ngukumio ndĩgũkorwo na mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.